Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Mihango ya guthingiriria andu ethi moe kura gwikirirwo makanitha-ini Kajiado. Atongoria a ODM kuga Joho athukirwo giturwa kia munini wa president. Na arimi meru guthomithio cia urimi uratwarana no cenjia wa riera. Tarikine mirongo iri na ithatu muthenya wa Jumatatu twacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ gutucagura na gutwihokera mathaa maku tukumenyithia maria mothe tukuhariirie kuma riria guthererukire. Njitagwo Mũriũki wa Mũcokio Mũtheri nie ndi Mwaro handu-ini ha Kate Muthoni uri uthiite guikiria kidogo. Mbeũ njithi na atongoria a matura na nginya makanitha ni mathiite na mbere na gutĩtĩrithia bata wa mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Kanitha wa PCA thĩinĩ wa parish ya Baraka nĩ manyitĩte itemi rĩa gũtigĩrĩra nĩ magĩa na wandĩkithia wa aikia a kura kanitha-inĩ ciothe cia parish ĩno, na mũno makĩrongoreria mbeũ njithi mũtaratara-inĩ wao ũrĩa ũretwo Niko Kadi. Wacuka wa Kĩarie nĩ wanatũhingũrĩra mohoro maitũ mĩaraho ĩno na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa PCA Upendo, Ngai Murunya, Macedonia na Ongata Chapel Kajiado ya Rũgongo nĩkuo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njithi mareyumĩrĩtie itemi-inĩ rĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio rungu rwa kĩama kĩa JPRC gĩa kanitha wa PCA. Mbeũ njithi makiuga rĩu nĩ monete bata wa kadi cia uikia wa kura. Siku ya leo nimetokea kukua kadi kwa kuwa kumekuwa na ile sensitization ya youth ya kukua kadi, so leo nimejitokeza kujiandikisha as a voter so that when the time comes I can be able to exercise my rights as a citizen of this country. Kuja kuchukua kadi today because initially sikuwa nimechukua juu I was not that into the change that we want to see right now. Bernard Musee, afitha wa IEBC, akiuga bata munene nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ weyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo kũhingia ihoto ciao cia ũikia wa kura katiba-inĩ ya bũrũri. We love registration of officials down on the ground that will enable our young persons and everyone who has not registered and has an identity card or a valid passport to come out and register when you start the registration. So basically we are creating awareness and mobilizing, sensitizing people to participate in the civic duty in Kenya. Harĩ maya mothe, mbeũ njithi makĩrongorerio makĩria ta ũrĩa Eddie Kimani aratarĩria. Rĩa aingĩ matoete kura nĩ mbeũ njithi na bũrũri ũyũ wĩna namba nene mũno ya andũ a mbeũ njithi ta arĩa twĩtaga Gen Zs, na koguo nĩ tũramera atĩ kuoya kura the process ndaihu, the process ya ndagĩka nini mũndũ agakorwo na kura yake. Koguo nĩ tũkwarĩria andũ arĩa nini bũrũri-inĩ ũyũ Kajiado County na Kajiado ĩno ya Rũgongo nĩ wega moe kura. Maya mokĩte rĩrĩ mbeũ njithi makoretwo makĩhunjia ciĩgemainie na Niko Kadi na ta ũrĩa mũtungatĩri Mũthũi wa Njũgũna wa parish ya Baraka aratarĩria, kĩama kĩa JPRC ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩ na itemi inene rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wataũkwo bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Niko Kadi mimi. Sasa hiki tu kikundi cha kanisa kinaitwa JPRC, Justice, Peace, Reconciliation and Creation, ambacho kinafanya kazi hii. Wakati mwingine wanatusaidia kupanda miti, lakini kwa sababu sasa ni msimu wa siasa wanatuhamasisha mambo haya ya kutafuta kura. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, Getwo Wacuka wa Kĩarie.
Gimano washuka ni ripoti yokongene kugararishia gioteti kuma kuri ario eri anyina neshe yumiritie king'ang'a-ine kuria uria wari mubunge wa Gatundu South Moses Kuria mokanireire na gukanirira na muru wa nyina kigongona-ine gia kanitha wa Eid niguo AIPCA kuria mwena wa Juja hinde igongona ria kuririkana miaka 5 kuma riria mubunge wa Juja Francis Wakape akuire. Kuria uria wari ministry-ine ya iganda na biashara guku bururi-ini rungu rwa thirikari ya President William Ruto akiaria ari wa mbere ni erire aikari a Juja ati ari o thirikari-ini na ati thirikari ya Kenya Kwanza ina mubango wa gwaka barabara ya Kiumbu guthii kuria mwena wa Matangi na oho ekirera barabara ya Nyashafa. No riria muru wa nyina Alois Kinyanjui uria merageria giturwa kia mbunge kia Juja Mata ararugamire kwaria yarutire mahitie muru wa nyina na kuga thirikari neshareirwo hari guthondeka barabara cia Juja na ihinda-ini riri aikari a Juja matigetikira kugwa mutego-ini wa kuheo ciraniro itakinyanagira. Ndikirona kamugapo bururi uyu affordable market ira cirako no nginya ni ongerere thoko ya mwerevu ona hota gwika tondu agitiokira muthikiri wa keri amoje kuna kara muraina kara no ria gukararia ambe athie gwitu Gatundu one uria rutaga wira taina ikara muge bara ya Matangi, bara ya Marafa, bara ya Nyasafa, bara ya Gacoro guthie Mungatho. Ngai mwathani uhe hinya hote kuhe andu aya ramicio na tondu kuria aigoro guthiago na thayu guthie na thayu wathio na mahoya guthie na mahoya kwendeka kwa ruthanju guthie kwa ruthanju nginya maundu mau mothe matano hote kumuhingiria wa mbere ni ndwagitioke Wakape na wa keri ni ndwa maundu maria inyu muri andu a Juja munjikiire na gitio kiria munyonetie wa othe ri ayothe yure maratathi maothe tiecio ri tukumerethera witha mari othe ati mamutarira bara anga yaku na riu ni twanina miaka 5 kuma twacagurana na niyo twacagurire kai bara ici mataracioira macimenya umuthi mutikaheni ugai kuhenio na ni pastor itano ima haha yuthi ino ya henio haha woe ciringi 20,000 kuri ni treasurer ni undu wa youth meko yuthi mwekuo rugamai 20,000 kuma kuri ni pastor kwi yuthi ino itano ima haha tondu ni mehia kuhenio ithe tigoi kuhenio ati inyuothe ni mwaheo wira na nuona federa ni athire uri ku Ngai Jehova Ngai nyue. Haya, tukatigana icio cia Juja tugutware kuria mwena wa Gicua-ini guku na kuatongoria agiuteti kuma kaunti ya Mombatha ni mathiite na mbere na kuga o magakorwo makinyita mbaru minister wa wenji wa mahiga ma goro guku bururi-ini Hassan Joho athukirwo giturwa kia munini wa president hindi ya githurano twerekeire makiaria hindi igongona ria Eid Baraza yari hanikite kuria mwena wa Mombatha. Atongoria acio ni mokireire arunao aria makoretwo makiuga ati Joho ndakinyanirie ikiro kahinda-ini rio kau ningi ni mateteire ngwataniro yao na kiama kia UDA makiuga ni akurehe urumwe guku bururi-ini. Ni hindi ya igongona ria Eid Baraza riria rirekinyetio ni atongoria ngurani kuma mwena wa Gicua-ini. Atongoria ya makioya kamweke gaka guthii na mbere na kuga minister wa wenji wa mahiga ma goro guku bururi-ini niwe Ali Hassan Joho niwe ufatie kuheo giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi githurano-ini giukite. Ali Hassan Joho ni kipi ambacho hakijui in term of governance, in term of leadership. He was a member of parliament for Kisauni. He became an assistant minister. He was a governor for 2 terms. Now he's a cabinet secretary in the Republic of Kenya. Na mimi leo nawaita umati Muhammad, lazima na sisi kura zetu zinahesabika, lazima na sisi tumwambie rais, sisi tunakusupport, lakini na wewe lazima mara hii uweze kutukumbuka sisi. Na kama tutapeleka mtu uko mbele kutuwakilisha, usipeleke paka, peleka simba. Na Hassan Ali Joho wa 2026 si Hassan Ali Joho wa 2004. Mawazo yake yamebadilika.
hikma yake imebadilika. Kahinda-inĩ kau atongoria ya magiokĩrĩra na njĩra nene arunao arĩa makoretwo makĩregana na rĩendekithia rĩa Hassan Joho gũtuĩka mũnini wa president. Leo ni masikitiko makubwa, kijana wa kipwani, kijana wa Kiislamu awe na audacity ya kusimama na kusema sisi watu wa pwani hatuna capacity ya kuwa deputy president. I am shocked. I am sick. Sema wewe hauko tayari, lakini Hassan Ali Joho yuko tayari kupeperusha bendera aweze kuwa rais wa taifa hili. Hakuna mshumaa unaong'aa zaidi kwa sababu ya kujaribu kuuzima mshumaa mwingine. Atongoria ya maroria muingi wa gĩcũa-inĩ ũnyitane makiuga ũrũmwe wao nĩguo ngo yao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Umoja wetu licha ya tofauti zetu ndio yale ambayo kwamba yatatupeleka mbele. So we will not mislead you. Tutawapeleka mahali ambayo iko ndoto. Na safari ya kesho upangwa leo. Na mimi nasema hapa, narudia, niko kweli na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. Kahinda-inĩ kau no mateteire ngwatanĩro yao na kĩama kĩa UDA makiuga kĩama kĩa ODM gĩgakorwo gĩkĩrũgamia ahũranĩri a memba akĩo iturwa-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ o tiga tu gĩturwa kĩa president. Viti vyote kuanzia senator, kuanzia governor, wajumbe, women rep, MCAs tutasimama kupitia chama cha ODM. Ya kwa tunasema ya kwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Negimano Francis Madi ni foti. Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthandana guothe bũrũri-inĩ ya kũhũtha tũgĩkinya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ kuma rũciũ. Mbura ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara cia mĩiyũro matũũra-inĩ matiganĩte. Mĩiyũro ya maĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kwagagia andũ kũmwe nginya andũ makĩbatara gũthama matanathinĩkanio nĩ maĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria ũrĩa gũikaire. Rĩrĩ mũigana wa arĩa makuĩte kumana na mũiyũro bũrũri-inĩ ũkinyĩte andũ 81. Mbura nene ĩrĩa ĩraura icigo-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene. Mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mĩciĩ ĩmwe nĩ yarahĩirwo nĩ maĩ kũrũmĩrĩra kuna kwangĩka kwa rũĩ rwa Sosion. Tumeamkia mafuriko along mto Sosiani, maji imetoka downstream, upstream inateremka na imeathiri nyumba kadhaa Elgonview, a few houses, iko hoteli moja pia maji imeingia kidogo. Rĩu aikari aya magĩcũngĩrĩrio gwetha mwĩgitio kũndũ kũngĩ kũrĩa morĩtie thirikari yethe kĩhonia. But ya muhimu ni tunataka kutahadharisha wananchi ya kwamba wakati ya mvua maji inatoka tu kutoka pande ile, kunaweza kosa kunyesha pande, so wale wote wako karibu na mito yote isiwe ni Sosiani peke yake wanjihadhari, na ikiwezekana wakae upstream mpaka hii msimu ya mvua ishe, kwa sababu tumetabiriwa ya kwamba hii mvua iko na hii mvua itaendelea. Ona aikari a itũra rĩa Namanjara kaunti-inĩ ya Trans Nzoia arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro marenda thirikari mateithĩrĩrie na kũndũ gwa gũthamĩra. Hicho ni kwamba kama serikali kuu inaweza kutupatia sehemu mbadala, watu kutoka katika maeneo haya wahamie katika sehemu yaliyo ya juu, tutayashukuru sana. Serikali ipange ikuje tufungulie hii mitaro, drainage zote, kwanza hiyo chemsusi hiyo itufungulie, ipanue hiyo mtaro ili maji ikitoka huko jitu ipite, inasimama. Ndio maana hiyo mafuriko maji na tuvamia huko ndani. Na pia hapa penye tumekuja mahali ambapo wameweza kukuja kuwekwa, tumegundua ya kuwa zile choo zenye ziko hapa zimesha sink kwa sababu ya hiyo mafuriko, na naomba wale wasaidizi wengine kama Red Cross na county government na other agencies wenye wanaweza kusaidia waweze kuja kusaidia, kwa sababu this is a calamity that has just come in na tungependa tuweze kusaidiana sisi wote. Aikari aya arĩa marĩtie thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro kuma wabici-inĩ ya mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno Lilian Sioi maugĩte nĩ mathiĩte hathara nene na nĩ marabatara ũteithio wa indo citiganĩte. Leo tumeweza kuwaletea mattresses, tumeweza kuleta blankets
na pia tumeleta chakula ili kiweze kuwasaidia, na ningependa kuomba watu wa Namanjalala waweze kuhamia mahali ambapo pako safe kidogo, ili tuweze kuona vile tutaweza kurekebisha zile drainages, ndio maji yasiwaathiri ama maji isiweze kuwaua. Makiria ma family ngiri nicio ihutĩtio nĩ mĩaraho ĩno kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, rũhonge rwa kaunti rwa kũhĩtana na mogwati rũkĩũrio rwĩke mĩtũkĩ gũtwara ũteithio. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Egiwanga nĩ riboti yo. Mathĩna ma atumia kura makĩria makĩheo ciana na mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ikuũ cia atumia na ciana cia ngenge. Thirikari ĩkĩũrio gwĩkĩrĩra harĩ kũhĩtana na moritũ maya. Ũhoro ũheanĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia aritũ na ciana kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũkũ Nairobi, kũrĩa Kenya ĩtacũkĩtie makinya harĩ kũhũrana na airĩtu aritũ kana airĩtu anini gũkorwo makĩohanda ciiko iria inyihĩte na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100, ciana 7 harĩ 10 rĩu nĩ irakinyia mĩaka 5 itakuĩte na ũheani wa njanjo, naguo ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Need to be very intentional in reducing stigma towards mental illness, so that even those mothers that are struggling with a mental or a psychological concern can be able to seek services. And number 5, care for the carer. When an eventuality happens, what about that doctor who was in theatre? What about that nurse who was trying to resuscitate that mother, or even that baby? Who takes care of them? For example, if a mother is lost today, she is audited. If there is a perinatal death, it is being audited and it is uploaded into the dashboard. So we go behind the Kenya Health Information System and do a real-time data to be able to see how we can be able to change the figures in the counties. And most of the time, when you have data and you see that this is the data that belongs to your county, you cannot ignore it. Basically, what you need to do is, what response do I need to make? And we've moved from basically doing just audit, maternal perinatal death reviews audit normally. It is no longer normal to us. It is not passive, where you just sit, do an audit and you move on. Now it has moved from technical audit to basically even leadership. We must work in partnership with counties, our partners and communities. The national government sets the standards, policies and guidelines, but we rely on strong collaboration to ensure implementation and delivery of quality services. At the same time, we must strengthen community engagement and ownership and improve health-seeking behavior, where we say individual care and empowering our individuals. Ogeneko Commission ya Corona ugumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩrutĩire mũkana ateti arĩa marĩ wobici makoretwo makĩhũthĩra indo cia mũingĩ gũkinyanĩria kambeini ciao makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa honge ngũrani cia kũrũa na ungumania harĩ hamwe na rũhonge rwa magoti, rũhonge rwa thitango cia mũingĩ na wobici ya mũnene wa watho. Atongoria acio a EACC maugĩte ungumania nĩguo wa kerĩ harĩ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria bũrũri mũno makĩria thutha wa wagi wa mawĩra. That corruption poses very serious challenges to our country, and it is actually ranked as number 2 after the unemployment of the youth. So for that reason, and for the fact that no one institution can deal with corruption as much as it is independent in its own field, we need to put our heads together, discuss, come up with practical solutions to deal with corruption. There is nobody who can now take public resources and say this is campaign period and they need that money. So we would like to warn, as it were, all those who are political aspirants, whether those who are sitting or those who want to come in, that they do not use public resources or public offices for their campaigns in order for them to win the positions that they are seeking for. Campaigns are not yet in and they should not actually be there. It's time to work. But politics is politics. Politicians are politicians. Mine would be to tell them we avoid hate speech. It is not allowed in the country. We have a very good law that bars hate speech and any other form of abuse of national cohesion. Incitement, absolutely, it's a criminal offense. And I would urge all the law enforcement agencies to be on the lookout so that whoever breaches the law is actually brought to book.
tukomenyeria ciĩgiĩ ũramati wa mĩgũnda ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ orĩtie makomishona erũ wa komishoni ya mĩgũnda NLC kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki na njĩra ĩtarĩ na kĩmenyano. Koome aikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa makomishona erũ a komishoni ĩyo. Augĩte mĩgũnda nĩ kĩndũ kĩngĩrehe ngũĩ na nginya rũmena ĩngĩaga kũramatwo wega, na ngucanio iria ciothe ihutanĩtie na mĩgũnda ingĩaga gũtuithanio na njĩra ĩna ũtheri na waragania. Makomishona acio megũtungata rungu rwa chairman wa komishoni ĩyo Ndagĩtarĩ Abdullahi Sagaf Alawi. Allow me to begin by congratulating Dr. Abdullahi Sagaf Alawi, the chairman of the National Land Commission, and the distinguished members of the National Land Commission on your appointment. The challenges before you are significant, as enumerated by the chairperson and also the deputy head of public service. They include addressing historical land injustices, resolving disputes over public land, strengthening land governance systems, and ensuring that land administration supports sustainable development and environmental stewardship. Ladies and gentlemen, to the staff of the National Land Commission, we recognize your dedication and expertise. You are the engine that drives this institution, and we look forward to working together to strengthen Commission's performance and service delivery. Finally, to the people of Kenya, I wish to assure you that the National Land Commission will continue to serve you impartially and faithfully, guided at all times by the Constitution and the rule of law. We are committed to ensuring that land administration in our country reflects the principles of equity, transparency, accountability, and justice. Atongoria a kĩama kĩa ODM kũrĩa kaunti-inĩ ya Taita Taveta maugĩte nĩ meharĩirie ithurano gĩa gĩkĩro gĩa kaunti thutha igoti gũtuithania maũndũ ma ũteti kana rĩa gũtuithania maũndũ ma ũteti kuga atĩ ithurano cia kĩama kĩu iria ciatabanĩirio mwaka mũhĩtũku icokerwo. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu thĩinĩ wa kaunti ĩyo ũrĩa nowe seneta wa kaunti ĩyo Jones Mwaruma maugĩte nĩ meharĩirie gũtabania gĩthurano rĩngĩ na matigwĩtĩkĩra kwaranĩria na atongoria arĩa marenda mĩario handũ ha gũcokerwo gwa gĩthurano kĩu. Katika Taita Taveta, chama cha ODM kimeanza kupoteza umaarufu wake kwa sababu ya hawa watu ambao ni wawili wanaharibu hiki chama. Kwa hivyo sisi tumesema hivi, slogan yetu inasema ODM tuko tayari. Nao tuko tayari katika uchaguzi. Hawa watu wamezoea kutembea na makaratasi kwa mfuko wakisema wako na watu, hali ya kuwa hawana watu. Tumechoka, tunataka hiki chama kiwe very strong, tutasimamisha candidate wote kila mahali. Imesema uchaguzi ulikuwa na matatizo, sisi tunatii sheria na tumekubaliana nayo na tunasema turudi tufanye uchaguzi. To the head office in Nairobi, tunawaheshimu na tunawapenda. Lakini tunaomba mtusikize sisi ndio tuko hapa. Na kama mtatusikiza tukiwa huko mje hapa, mwaone. Maana yake hatutaki kupangiwa maneno Nairobi. Tuna structures hapa na mko na majina yetu kule. Waliniita Nairobi na ule upande mwingine wakaita Randiki na tukafanya mkutano, lakini mimi kwa sababu kabla sijaenda kule nilifanya mkutano na watu wangu delegates. Nilienda kule na jambo moja ya kwamba hatutaki harmonization, tunataka tu elections regelewe, yule ambaye atashinda tutamuunga mkono. Kwa hivyo sisi letu ni moja la kwanza na la muhimu, ule uchaguzi wa County Coordinating Committee urudiwe. Na mũgwanja hĩtũkĩtie ndagĩka 21 twamba tũikĩrio na twacokereria ndũkagarie gũthenga mĩtambo-inĩ Inooro TV. Tũracokereria na riboti makĩria. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
Ndumiriri kuria huri biacara othe ni muramenyithio kwina thabari ya gutwarwo China iganda-ini ya thikũ 14 ni kambuni ya Vimax Business Tours mweri 22 wetano nginya mweri 4 wetandatũ mwaka uyu. Uhoro makiria nyitanira na director Milka wa Bui Mwangi thabari-ini ya Inoro rucini wa gatatu tariki 25 wetatũ mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rucini. Oho no umacerere wabici-ini yao Sianda House 4th floor room 405A. Baru rutu keroga bithi muine yaku ukuhihinya *860*280# no ririkane Inoro ni mucii wa aini no mwaka tuciri horo wa seasons koguo no mwaka mundu agakoragwo akiuria atiriri miaka ino ndakinya hari kana ndakinya hangathi atia ndina gwaka tari wambirike ngwire utiri ugwati ukoragwo wi munene ta mundu kuritaya Nairobi agakombora nyumba uritaya ukombora nyumba urirehaga naki mundu aritaya na ndana kwira uguo maita maingi kindu kia mbere kiria onaga ni kwaga musara Nitwacokerie tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo tũrĩa mahanĩkĩte. Ateteri a ihoto kuma Ndagũrĩti ya Rũgongo nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia mĩario ĩrĩa ĩrahunjio nĩ ateti ĩrĩa maugĩte ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ga atongoria a gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhunjia thayũ matũũra-inĩ ma Kawangware na Kibra. Ikundi ici ningĩ no ciũrĩtie mbeũ njĩthĩ gũthemana na gũkorwo makĩhũthĩka nĩ ateti ĩndĩ meyandĩkithie ta aiki a kura rĩrĩ twerekeire mwaka wa gĩthurano kĩnene. Oho nĩ morĩtie komishoni ya ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ NCRC gũikara ĩrĩ cemba na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho ateti arĩa maratũhũka mĩario ĩngĩrehe rũmena na ngũĩ. Hamwe na tũrĩ andũ tuikarĩte tũkĩmenya tũrĩ arata, tũrĩ brothers and sisters, tũtingĩhota kũrũa nĩ ũndũ wa politics, na nĩkĩo tũrauga ũmũthĩ tũka haha kwaria maũndũ ma peace na maũndũ ma thayũ. Na niĩ njugaga kava thayũ ona mwarumana ni mũndũ kava thayũ. Tunahimiza majenzi wetu, tafadhalini tuimarishe amani. Hata ukinunuliwa uende upige mtu mawe, usikubali. Tuchukue hiyo mawe ikusaidie kujenga amani mahali pale, kwa maana nyinyi ndio mara mingi jenzis ndio utumika. Amani daima, amani daima. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩra mĩtambo ya gũtambĩria mũingĩ maĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩyo. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa maĩ thĩinĩ wa thĩ, CEC wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ ĩrotete kambuni ya maĩ ya Coast nĩ kũmahinyĩrĩria kana kũmanyihĩria mũigana wa maĩ marĩa marakinya ũkĩringithania na mabataro marĩa mũingĩ wa kaunti ĩno ũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ĩyo ĩrauga atĩ nĩ yanjĩtie kwarĩra mĩbango ya gwetha maĩ na njĩra itiganĩte. Imwe cia njĩra icio arĩ gwaka tabarĩra cia maĩ mwena wa Malindi, Kilifi ya Rũgongo na mwena wa Watamu. Kwa pamoja na kwa umoja kuhakikisha kuwa zile changamoto ambazo zinakumba wafanyakazi wa wananchi wetu tunaweza kuzitatua pamoja kama serikali mbili ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Malindi hapa peke yake tumeweza kuwekeza new pipeline infrastructure of around 55 kilometers mpya kabisa. Hii Malindi town yote, nikizungumza Malindi town ward, nikizungumza Shela ward na part of Ganda ward. Hizi ward tatu peke yake tumebadilisha 55 kilometers. Mbali na hizo sub counties, upande wa Magarini tumefanya more than 29 kilometers ya main line ya kutoka kuanzia Gongoni kuelekea Marereni. Kuja Malindi hapa it's over 700 million tumeweza kuwekeza kwa upande wa Malindi constituency. Kuja Kilifi North kuna over 300 million ambayo tumeweza kuwekeza kwa masuala ya infrastructure development. Hapo Watamu tumebadilisha kwenda upande wa Watamu North. Tumebadilisha pipeline infrastructure the main line, na pia sasa hivi kama serikali ya county tumeweka another 25 million kupeleka upande wa Watamu South kubadilisha the main line ya Watamu. That's part of Kilifi North. Kilifi South tunatengeneza reservoir tank ambayo iko pale Mtepeni. Tukija upande wa Rabai kuna Bagamoyo Mkapuni phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 ambao tumeweza kuikamilisha sasa hivi.
That's an investment of 100 million ambao tumeweza kufanya. Tukisema upande wa Ganze tumefanya kuanzia Bamba kuelekea Shirango 42 km of pipeline. Kuna upungufu wa maji kule Baricho. Ndio maana zile msisitizo wa mambo ya visima, licensing na nini, serikali imepunguza makali katika kufuatilia mambo hayo. Kwa hivyo tunapongeza mashirika na washikadau mbalimbali ambao kwamba wameendelea kuchimba visima katika mitaa yetu. Hii imetusaidia sana. Nao arimi kuma kaunti ya Meru ni magunikite na mathomo ma urimi wa kiriu wako mateithia kung'ethania na ugaruruku wa riera na unyihu wa mbura. Mathomo maya maria matafanitio ni thirikari ya kaunti iyo inyitanire na gikundi kia Lewa nimonekete kurehe umithio kuri arimi a gicigo kia Bori kuria utamukagira mbura na gicigo kinene. Arimi amaugite ati kumana na gwikirira urimi wa kiriu hamwe na nginya kuhuthira mbegu iria hitukie undu ucio ni mateithiririe kuona magetha ona makiria. Mambo na drips na sasa nimeanza kulima nayo na nimeona imenisaidia sana. So nasema ni asanti na niwashukuru zaidi. Na nimeona hii kulima kutuonesha kulima hivyo inatusaidia sana. Mafunzo ile naona ni safi kabisa. Unaona hii drip. Watu wa kilima na drip naona inasaidia zaidi hata pande ya maji. Tukiwa na maji kidogo inasaidia. Tunaelekeza ile mambo inaitwa smart agriculture ama climate resilience agriculture. Hiyo ni kupatia kama ni mbegu ile tulikuwa tunapatia watu mbegu ile ya kukua haraka haraka, si ile ya kukaa muda mrefu. Tunaleta pia mbegu ama aina ya mbegu ile istahimili weather ama hali ya anga. Na kwa mambo ya hali ya anga, sababu unajua hatuna uwezo ya kusimamisha. Unaona hata saa hii kunataka kunyesha na ile pesa tumeweka hapa kwa hii exhibition. But what we are trying to do, it is not to fight, not to confront nature. We want to work in tandem with nature. Na ndio tunasema ukulima yetu kama hii tunaita conservation agriculture. Ni ukulima ambayo haihitaji maji mingi, mchanga haisumbuliwi, kuna minimum tillage. Kwa hivyo maji inakonserviwa kwa mchanga. Alafu serikali yetu ya Meru imekuja na mpango ya kuacha kutumia ama kulirai kwa mambo ya rain-fed agriculture. Watu wanafundishwa hali mzuri ya kilimo, wanatumia mbegu mzuri, wanatumia teknolojia mpya ambazo zinaleta mambo ya kuhifadhi na pia sana kuweza kukuza chakula ambayo itakuwa ya kutosha kwetu kwa jamii zetu. Kwa hivyo tunasema ni asanti sana kwa sababu watu wamekuja kwa wingi na tumefurahia sana. Na sisi tukiwa wanalewa diposa tunasema pia conservation, kuhifadhi mazingira yetu na wanyama wetu, pia wako na njia moja ya kusaidia wananchi, na diposa tunafanya kupitia hii miradi yetu ya wananchi ili kaweze kuendelea mbele. Communities kwa mashule 28 ambayo kwa kila shule iko na a small portion ya kitchen garden. Iko na kashamba yenye imetengenezwa na iko na zile maneno yote mmeona hapa, hii maneno ya drip irrigation, maneno ya organic farming, maneno ya soil testing, so that hata wazazi na watoto wakikuwa pale shule pia hao wanafunzwa na wanaelimishwa pale kwa shule. Tukimuku mwana wa Meru tugutware kuri family ya muteti na minister wa Tenera File Tuju ule maanirie na andiki ya mohoro iguru rigie kwagwo akiona gutuika ni ashokete nora heana ndumiriri yake akirani na andiki ya mohoro kuri mwana wa Karen tugutware kuna njira ya imwe kwa moto thikiririe ndumiriri yake. Plate numbers. And having experienced last week when close to 20 police Land Rovers came to my premises and some of them didn't have plate numbers. So I got very worried. I happened to have my aide next to me, but I was the one driving. I tend to drive myself very often. And by the time I reached Karen roundabout, they really closed in. And now they're definitely making sure that back to back with me. So fortunately, I know Karen well. I branched into Nandi Road. They were not able to branch into Nandi Road. If you go, you can see how that road is structured there. So it meant that they either had to turn and face the oncoming traffic to follow me, or they had to go around. That's how I lost them. Of course,
I went into some roads within Karen, and I realized that since I was being followed, I'd already reported to the police. I abandoned the vehicle there. I want to thank Kenyans, but I also especially want to thank a family in Kiambu, the boundary between here and Kiambu, that were able to give me shelter. They didn't care what my tribe is. They just saw me as a human being until yesterday past midnight when I was able to come here. My family is very traumatized, and I think that all my relatives are traumatized. Kenyans of goodwill are traumatized. And I consider myself just blessed because I know there are Kenyans in unmarked graves. I know that Cyrus Jirongo died. I know that Ojwang was killed. And Kenyans are being slaughtered like chicken. And you have absolutely no protection. You may ask, why didn't I go to a police station to report? But if the police themselves have been to my place without plate numbers on their vehicles, how do you go report? I think there was a case of Gaido who was abducted at Karen police station. So I've had to think from past midnight when I was here, what do I do next? If I go to the police station, Gaido was abducted in front of the police station where he thought he was going for safety. So at least I had to contact those who I could contact. I've contacted those who I could contact internationally. And I want to thank my senior brother, Kalonzo Musyoka, for being in solidarity with me as soon as he learned I was here. He has come in. And all my colleague, former colleague in Parliament, Speaker Muturi, my younger brother, Wamalwa. I'd like to thank my counsel, because by this morning they didn't know, they were still in court trying to get the police to produce me. And I know from some of the postings they've been doing, since they didn't get me, they don't know where I am. They didn't know where I am. So that's why they started the rumors. If they had got me, they would be quiet. Why are they saying that they think I'm hiding somewhere? Because they know I'm hiding somewhere. They didn't get me. I think that's all I have to say. I think that probably I'll ask my lawyer, Patrick Lumumba, if he has anything to say. And then I'll ask my colleagues who are here to say anything that they feel they want to say. And I'll invite questions. Thank you very much. Once again, thank you to all the Kenyans. And my heart goes out to all those Kenyans that are in unmarked graves because they were not lucky enough to escape. Thank you. Thank you very much. We had this interaction yesterday, and all I have to say, all is well that ends well. It is good to see you alive and well, and our hope and prayer is that all matters that may have given birth to this will be litigated in court and dealt with in accordance with the law. Thank you very much. Well, PLO has spoken, and we are in complete agreement. We thank God that our brother is alive and well. And
We know Raphael Tuju, and we know what he has gone through. I have absolutely no reason not to believe what he has just said. And the truth of the matter is there's an abduction squad in town. So let everybody calm down and adhere to the principles of constitutionalism and the rule of law. We are a country under the rule of law, at least those of us who believe so, and we will work very hard to make sure that this country remains so. Thank you. I think that suffices. That suffices. Okay, I'll take any questions if there are any. If there aren't, that's all I want to say for now. Vera Maya from KTN. My question is to Mheshimiwa. Earlier on, the legal team had informed us yesterday that you went missing with your aide, Steve Mongo. It is whereabouts, perhaps it's safe now. Yeah, we're with him. He's here. I'm here, I'm traumatized. I don't want to make any comments, but I'm okay. Yes, my name is Steve Mwanga. I'm the one who was with Mheshimiwa. He was the one who was driving. I'm traumatized. I don't want to discuss about what happened, but it's a very, very bad state that we are in. Thank you. Any other question? No questions? Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Ni mwonjoria na muteti Raphael Tuju uria wari minister hindi ya thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta akiari na andikia mohoro iguru rigie gicanjama kiria kiriga kwiyumiri gukirikana ni aranyititwo migwate no ni akorwo agitaragia hau akiuga ni kumenya amenyera ni ararumirirwo na amenya ni ararumirirwo akihithania nigetha aria augite mamurumagirira matikamunyite migwate tuko tukurehera riboti na njira ndikiru mohoro-ini maito ma Inoro hwaine na Inoro da ithatu kugene kwetongoria a kiama gia Ford Kenya nimehandite na kuga matikoni na kiama kiao thengia guthingiririo kuria makoretwo magithingiririo ni ngwataniro ya Kenya Kwanza makiuga makinya ta maya ni makuhotomia wiyathi wa ciama guku bururi-ini mwandiki munene wa Ford Kenya John Chikati augete matira makione mikana ire makoretwo makirutirwo ni atongoria a kiama kia UDA akirota Senator wa Nandi Samson Cherargei akiuga komera manine kiama kiu ni kwagira kiene uiguana wa kurutithania wira uria mathondekire githurano-ini kia mwaka wa 2022. Ford Kenya Party has noted with deep concern the consistent and sustained threats issued by senior leaders within the UDA party, most recently articulated by Honorable Samson Cherargei. These utterances demanding that affiliate parties within the Kenya Kwanza administration should fold up and join UDA ahead of the 2027 general elections are not only outrageous, but a direct affront to the democratic fabric of our nation. It is disheartening to witness a narrative that suggests that UDA has already won and secured the 2027 polls without the need for other partners. This posture is a blatant dismissal of the reality of the 2022 victory. Ford Kenya, alongside other affiliate parties, played a vital role in securing the current administration's mandate. To demand the dissolution of Ford Kenya now is to bite the finger that once fed you. It implies that affiliate parties were merely a ladder to power to be discarded once the summit was reached. The calls for a single-party monolith are a regressive attempt to return Kenya to the dark days of political stifling. Multipartyism allows every Kenyan to participate in the governance of their country through diverse ideologies and opinion. If anyone wishes to dismantle this constitutional pillar, they must follow the law through a referendum rather than through coercion or political intimidations. Since the dissolution of parties like ANC
to join UDA. We have witnessed a leadership vacuum where members now claim to be politically homeless, that is, members of the former ANC. This has led to a mass exodus of members of former ANC, some joining Ford Kenya to find refuge, while others have retreated to the opposition parties. Forced mergers do not create unity. They create resentment and instability. Omothe thiini wa riboti itu ya mwanya egie marito ma matura matiganite turamurika itura riri kuria mwena wa Thika guku ni thiini wa kaunti ya Kiambu iri Kenyatta Kiang'ombe na mwandiki wa mohoro kuma gicigo kiu Moses Gige ni acerete itura ini riu ria Kiang'ombe na gutumenyithia kuria rito riu riumire. Karibu sana guku ni kwa Inoro na ndagicera Kiang'ombe ndake na ndamukora muri andu ega biu no nyende kumenya hii gwitirwo Kiang'ombe niki ni gwathire atia na mbirire na rito ria niĩ njĩtagwo Miriba wa Ngui na ndĩ mũikari wa Kiang'ombe na njiarĩirwo ro Kiang'ombe gĩkĩ. Niĩ ngĩciarwo nĩ ndakorire guka na cũcũ matakuĩte na mokire Kiang'ombe kũrĩithia ng'ombe. Hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩũka magĩkampu kĩrĩa Kiang'ombe ona hatarĩ na rũtha rwa rwa thirikari. Njĩtagwo Anthony Mũndia kundu guku gwetirwo Kiang'ombe ni tondu wa maguka maitu ni tondu magiuka guku mokite uriithini tondu kuria mari migunda yari migae na guku ndwakire mugae riu nikio giatumire maguka maitu mokite gwetha kundu gwa kuriithia tondu mari na ng'ombe nyingi na kuu icagi-ini. Riu magiuka guku magikiona kundu mangikiriithiria ng'ombe. Aciari yanyu ri maumite ku icagi icio maumite ku magiuka kuriithia guku Tarua ciera kwa maimete mangu hagu kama maimete mangu Gatundu mangu ndo ya Gatundu North mwanyita aria angi nao maimete Kandara riu nugo kamokire uko makinyitana riu makiona undu mangika ni undu makinyitwo ni ndiu uria wakire kuo magitongorio nginya kuria kwa president nigetha mathi metikirio uriithia kundu kuriku kuriithia kundu guku nie kuringana uria cũcũ itu ndarĩiri na akĩnjĩra gwĩtagwo Kiang'ombe nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa cũcũ itu makorwo magĩũka magĩcera gũkũ na makorire mathai ingĩ mũno gũkũ na makorwo kwĩna ng'ombe imwe nyingĩ mũno gũkũ na ta mĩtĩ ĩno mĩkindũri nĩyo yatũthiũrũrũkĩirie gũkũ na nĩkĩo nderirwo gwĩtagwo Kiang'ombe nĩ ũndũ wa ng'ombe iria ciakorwo cigĩthiũrũrũkia itũra rĩrĩ ritũ. No ng'ombe ici rĩu cititũire kuona mĩgũnda nĩ yakunderire na ĩgĩtinangio no ĩndĩ matirĩ maheo title deeds tondu mũgũnda ũtarĩ title ndũngĩhota kuga wega nĩ waku. Koguo kihoya rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ narĩo kwĩ president na kũrĩ arĩa atongoria tũthurĩte na mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome nĩ atũheithie title rĩu hau gĩtĩ-inĩ tondũ nĩwe mũnene witũ na nĩwe tũngĩhota gũkaĩra tondũ nĩwe ũraigua rũthiomi rũrũ tũraria na tũrĩ andũ ake. Koguo nĩ twahoya atũhe title. DC agĩũka tũkĩgaĩrwo rĩngĩ thaa ici rĩ tũkĩheo 40/80. Koguo rĩu rĩ mũgũnda ũcio nĩ mũgae no kĩrĩa tũtarĩ na nĩ title. Rĩu koguo rĩ nĩ tũrĩ andũ tũtiagĩte andũ kuma 2,000 ũguo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Mbeũ njĩthĩ a Kiang'ombe magĩtetia wagi wa mawĩra makiuga rĩrĩa mĩeke yaumĩra nĩ matiganagĩrio. Kwĩna project ya Kisip settlement second phase hena anake matahotire kuona makiona muradi ũcio wa kwandĩkwo hau na hena bara cirokire gũthondekwo. Koguo arĩa monekanire kũrĩa matibatiĩ gũkorwo maincludĩtwo he muradi ũyũ wa kerĩ tondu ũrĩa tonire onake abatiĩ gũkorwo akĩona muradi ũcio tondu onake nĩ mwanake wa gũkũ na nĩ mũikari wa gũkũ. No tũrakora atĩ ũrakora mũndũ arauma kũu na akona kũndũ kũngĩ. Wakora community tũgacoka kĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũtaikaria Kiang'ombe tũrĩ ũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Kiang'ombe Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you muno Moses, ni riboti yo kuma Kiang'ombe tukabatikire ona twacokereria tukumenyithia maria mangi tukuharĩirie. Abuya
culture shines in black and gold. Get ready for the Nubian Cultural Festival, Kibra Fest, happening at Kibera Primary School. Enjoy a full day of culture, music, food, and community. And it's free entry, with electrifying performances by Risandro Mayo, Aliyah, and Brady. Then, as the evening sets in, the legendary Les Wanyika take the stage for a grand musical finale. Tickets for the evening show available now on View Tickets or dial *487*30#. Celebrate culture, community, great music. Kibra Fest, April 4th. Don't miss it. Wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Baya East Africa ĩkoyaga mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ĩkahe mbegũ hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegũ ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe, ũthigithe sticker, ũcoke ũtume serial number kũrĩ 1393 no tuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Twacokereire gũtwara kũrĩ iharo-inĩ gũkũ na kwa bao igĩrĩ cia mũthaki Nico Oreli hwaĩ-inĩ kana hwaĩ ndagĩka-inĩ cia 60 na 64 nĩ cirahotithirie Manchester City gũkua gĩkombe gĩa Carabao makĩnyũrũrithia Arsenal mbere ya makiri ma macambĩki kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wembley Stadium. Twĩrorere ũrĩa maũndũ marahanaga hwaĩ. Shirky, and he didn't get a hold of it, and Riley pounces! Well, City's grip tightens as the goalkeeper's failed him. Well, it's been coming, hasn't it, for Manchester City? They've been asking questions. They've grown in confidence throughout this second half. They couldn't quite bring Arsenal down. It's actually a mistake from Kepa, but nevertheless, it's the left back that finds himself closest to goal, and that shows everything you need to know about the narrative of this game in the second half, how high O'Reilly finds himself. Tess Nunes. And O'Reilly's there again! Sheer delight for Manchester City. Arsenal sent tottering to the canvas. And Manchester City planting one hand firmly on the trophy now. Well, when he went to bed last night, he couldn't have dreamt of today going any better than it has so far. 2 goals in a cup final. Manchester City, Wembley winners again. For the 9th time, only bettered by Liverpool, they take home the Football League Cup. And who knows what may lie ahead in the weeks to come.
Riboti yo kuma iharo-inĩ nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhokera mathaa maku. Rĩu nĩ ũmenyete ũrĩa maũndũ marĩa gariũra guothe bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciĩrĩkĩire wega kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Tucemanie thaa 10 thĩinĩ wa mohoro ma Matemo.